Nĩ tũrekĩrire notice kũrĩ customers aitũ atĩ ũrĩa ũkũnyitwo akĩiya maĩ hena fines ciĩkĩrĩtwo na ciĩkĩrĩtwo ciĩkĩrirwo nĩ WASREB. Kũiya maĩ commercial ĩra attract fine ya 100,000 na domestic nĩ 30,000, na ũrĩa wothe ũkũnyitwo akĩiya maĩ nĩ arĩkoragwo akĩrĩha fine ĩyo na agacoka agatarĩrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyire maĩ, agatarĩrwo mbeca iria akoretwo akĩhũthĩra cigatarwo na akarĩha ona mbeca icio. Nao arĩa nĩ tũngĩũria customers aitũ, angĩkorwo nĩ mũĩ andũ maiyaga maĩ, nĩ wega mũka report. Nĩ tũkoragwo tũheanĩte namba cia kũ report na nĩ tũheanaga reward ya 5,000 harĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩ report. Na tumegundua kwamba watu wanatoa mita, wanakata mita, alafu wana reverse. Ikikaribia wakati wa kusoma wanaachana nayo. So sisi kwa records zetu tunaona ni kama mtu anaendelea consume bado, lakini sasa huyu ali reverse kabisa, so tukaweza kuishika na tumempata akiwa amekata hii mita na tumegundua kabisa indeed amekuwa akitoanisha hii mita na ana reverse. So leo hii tumeshika the chairman na mwenye anauzanga maji hapa so that we can continue with the investigation to ensure that we get to know who indeed is doing this job. On average, this kiosk ilikuwa ina consume 158 units per month, lakini from late 2022 maji yake ikaanza kupungua, so tukafanya average pia yake tukaona na consume only 56 units, so unaona anaiba almost 100 units every month.